Stage-inĩ nene ya Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩho ndũgamano ĩno gatagatĩ ga sacco cia matatũ ĩkoretwo ĩhĩrĩirie gwa kahinda ga thikũ 3 rĩu. Mũthenya mũgima wa Jumatatũ ũthii ũthararĩtio na athii magatigwo matarĩ na wa gwĩka tiga gũtĩria thabarĩ ciao. Kĩhumo kĩa njũkanĩrĩrio ĩno nĩ sacco ya Kamuna na Kangema Travelers iria ikoretwo igĩkuĩra mwena ũyũ ikĩnyitanĩra kũgiria matatũ cia sacco njerũ iretwo Namu kũingĩrĩra ũkui mwena ũyũ. Nĩ twakoretwo nao na cira kuma 2017 na 2019 na judgment ĩkiuga na ĩkĩaffirm Namu nĩ maheirwo mbathi 5 iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩoperate Kangema route, na hĩndĩ ĩrĩa marokire ningĩ na kĩrĩa na TLB ya 14 seaters, na ithuĩ tweka in our investigation 14 seaters iria Namu menacio ona citikinyĩte 30 iria ciagĩrĩirwo gũkorwo officially cikĩgwĩtĩkĩria apply a new route kana route extension. Na ithuĩ twĩna TLB ya gũka Kangema kuma Nairobi gũthiĩ nginya Kĩrĩa-inĩ nginya Nyĩrĩ, no tondũ andũ acio matirenda tũkue gũkũ, ithuĩ kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ tondũ TLB citũ nĩ rigo, Kangema nĩ tũgũkua, no he mũcemanio wa werwo ũgekwo rũciũ, na mũcemanio ũcio ũgekwo rũciũ nĩguo ũgatũhe handũ ha gũkuĩra. Kuonania ũrĩa ndũgamano ĩno ĩhĩrĩirie, matatũ ĩmwe ya Namu nĩ ĩrahũrangirwo icicio na ndereba atharĩkĩrwo na kũgurario, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi gwĩtana mũcemanio ya naihenya mbara ĩtananeneha. Tumekubaliana ya kwamba watasimamisha kwanza, kila mtu abebe mahali alikuwa anabebea, then kesho kutakuwa na mkutano ya waziri wa infrastructure ya county ya Murang'a, alafu ndio watakuja kuonyeshwa mahali watakuwa wanaweka magari zao wakibeba na kuleta wale abiria kutoka kwingineko. Ingawa kuna mtu anasema alipigwa na ameripoti, na hiyo haihusiki na sacco. Ukipiga mtu binafsi ni mtu umepiga, hiyo ni assault, wewe mwenyewe utachukuliwa hatua, si kama sacco. Kama umevunja gari ya mtu utachukuliwa hatua kama mtu tu umevunja gari ya mwingine, na si sacco, because sacco haina mkono, ni wewe tu ulikuja ukajipeleka mbele sana kuliko wale wengine. Kũringana na abithaa wa mĩhang'o ya thirikari ya kaunti Kangema William Gatuĩku, kĩhonia gĩkoneka mũthenya wa kerĩ mũcemanio-inĩ o ũngĩ ũrĩa ũgatongorio nĩ CEC wa ũkui thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a Amos Njoroge. Na nĩ twaiguana na mũthenya wa rũciũ no nyende kwĩra mũingĩ wa Kangema twĩna mũcemanio na waziri witũ ũrĩa in charge ya maũndũ macio etagwo Engineer Amos, nĩgetha tũtatue maũndũ macio tondũ nĩwe mũnene witũ maũndũ-inĩ macio, na nĩ tũgaka na solution, tũkagĩa na kĩhonia. Koguo no ũmũthĩ tu andũ makirĩrĩrie, rũciũ tũgĩe na mũcemanio na engineer na stakeholders nĩgetha tũiguane, nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wao. Tondũ ũrĩa Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.